Ndugu yangu, nimekujia wale ambao walichukua mbuzi wangu. Nataka nikule na wao Christmas. Wewe kama unajua ulichukua mbuzi zangu pale Mwihoko, unirudishia hao mbuzi before nipite nawe. Ndaiko hiyo kigogo giuka kinyumbirira mutu-ini wakwa. Na niho riu yagire confusion bullet tumitaga nigo confuse andu niguo tondu riu andu kianie kari gicanjama na andu mugaringi mundu uria ri ni kuiyite indo ciene nikio atumirwo kigogo. O kiambiriria Ngai akiumba indo cia thi ombire o kindu na muhianire wakio. Thiini wa ibuku ria Ngai kiambiriria 1 muthenya wa gatano Ngai akiumba nyamu cia thi cia riera-ini undu umwe na iria cikaraga mai-ini. Muthenya wa gatandatu akiumba mundu na muhianire wake mwene. Hihi thiini wa muhuro uyu wa riua wanacemania na mundu mamatanitie ndugu na nyamu cia riera-ini? Sina budi ila kurudi nyumbani sasa, manake mbuzi zangu nishazipata. Thabarĩ itũ muthenya wa umuthi iratutwara nginya gĩcagi kĩũĩkaine ta Mwihoko gũkũ nĩ mwena wa Gĩthurai kaunti ya Nairobi, kũrĩa tũracemania na mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũĩkaine ta Mose wa Magogo. Mũndũrũme ũyũ wĩtĩkie kana ũrege akoragwo akĩaranĩria na Magogo, na nĩwe aratucorera mbica ya ũrĩa ambĩrĩirie gũkorwo akĩaranĩria na Magogo. Ndugu yangu, nimekujia wale ambao walichukua mbuzi wangu. Nataka nikule na wao Christmas. Wewe kama unajua ulichukua mbuzi zangu pale Mwihoko, unirudishia hao mbuzi before nipite nawe. Sasa unajua mambo ni mdogo. Subiri. Kama umechukua mbuzi wangu wewe ndugu yangu utakula na wewe Christmas. Asante. Na mkuwe na Christmas poa. Mũndũrũme ũyũ na ũrĩa ũkoretwo ũgĩtamba gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ta Ndegwa Ndũi aratũtarĩria mũthenya wa mbere gũkorwo akĩaranĩria na Magogo rĩakorirwo rĩkĩmũmba haha ũguo kĩanda-inĩ gĩake, agĩtũtarĩria atĩ nĩ ndũmĩrĩri akoragwo akĩheo nĩ Ngai nĩguo akorwo agĩkinyĩria mũtongoria wa bũrũri. Hihi itathikĩrĩria rũgano rũrũ rwake. Niĩ njĩtagwo Musa kana Moses, no rĩtwa rĩakwa nĩ Ngũgĩ, na njiarĩirwo mwena wa Kandara Mũrũka. Gũgĩthoma thomeire oro kũu Mũrũka, ngacoka ngathiĩ kũrĩa Kĩganjũki Muchu primary ngarĩkia, ngagĩthiĩ secondary ngagĩthomera Kĩrĩmĩri nakuo ngarĩkia. Na Alafu rĩu gũkũ tũgwĩtaga Nairobi. Gũkũ nĩ Nairobi. Nĩ Nairobi, no tũngĩrora specifically nĩ Kiambu. No tũgwĩtaga o Nairobi. We korire atĩa Nairobi na nĩkĩ wĩkaga wĩra ũrĩa ũrutaga gũkũ Nairobi? Okay, ndekorire gũkũ Nairobi tondu ndakwĩrĩirie kũrĩa wĩra wakwa ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ mwena wa Mwihoko, ndutagĩra wĩra wa Uber, ndana ngari ya Uber. Wow, that is very nice. Nituonete ka video kara trend muno, ona tika video kamwe, ona titwere to video tuingi tura trend muno kuria TikTok. Kwanza uraugire ni waiyo mburi na riu ukiuga mburi ni ukumetha urametha, na riu unaona hau muici ni akugia guoya kuona riu wina kigogo ha kiande-ini. No ndirenda utwerethere kajani kau ka kigogo wambiria atia ohoro wa kigogo uguo tugithi na mbere. Okay, mbere nene niĩ ndĩ mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai, na mũthenya ũcio ndakoretwo ndathiĩte kĩrĩma-inĩ ngakorwo ndauma kuo ta ũmũthĩ nĩguo thiĩ Christmas. Na rĩu rĩrĩa ndaumire rĩ, ndathiĩ na ngĩcemania na my friend akĩnjĩra no angũrĩre gacai, na rĩrĩa ndaikarire harĩa gĩtĩ-inĩ anjĩtĩria gacai rĩ, cai ũcio nĩ waregire kũmerũka. Na tondũ he message ndatũraga heagwo nĩ Ngai akanjĩra no nginya ndĩmĩkinyie na no nginya ĩmenyekane, na ngarega. Ona hunjia ingĩ nĩ ira tondũ nĩ ati kanitha nyingĩ, ona kanitha ndirathiaga specific ingiuga atĩ no thiĩ kanitha ĩno. Na rĩu rĩrĩa ndakiumire kĩrĩma-inĩ nĩ ndokire na tona na mũrata ũcio wakwa cai warega kũmerũkania ndaumire hau Quickmart, na niho ndaiguire mũgambo mũnene wauma na igũrũ ũkĩnjũria nĩ ũgũkinyia message yakwa kana ndũgũkinyia. Na niĩ ngĩassume ndaiko hiyo kigogo gĩũka kĩnyumbĩrĩra mũtũ-inĩ wakwa, na niho rĩu yagĩire confusion bullet tumitaga nĩ confuse andu nĩguo tondu rĩu andu kianie kari gicanjama na andu mugaringi mundu ũrĩa rĩ nĩ kuiyĩte indo ciene nĩkĩo atumirwo kigogo. Na hau niho rĩu clip yo yoirwo, ti niĩ ndoire, yoirwo gĩtũmwo social media-inĩ na niĩ akĩndũmĩra ũrĩa wandũmĩire. No ti atĩ nĩ ũndũ wa wĩna ũkĩrĩa.
Nĩ nyonete andũ makiuga wĩ mũrogi, comment section andũ makauga ũyũ nĩ ũrogi, nĩkĩ na tondũ ti video ĩmwe nyonete rĩ, kigogo kĩu gĩũkaga atĩa kana gĩũkĩte ta maita maigana ũguo? Kigogo kĩu reke tuge niĩ ti kigogo ona kĩanoka, ona he hĩndĩ bado tũrĩ o kĩrĩma-inĩ tũkĩhoya, kwagĩire ta nduma, na harĩa ndarĩ rĩ, hakĩgĩa ũtheri, na ũtheri ũcio warĩ mũnene, na nĩ hacokire hagĩũka nyamũ na nduba na ĩkĩnjũna, na ũguo ti ũndũ atĩ, no rĩu tondũ hatiakĩrĩ mũndũ ũngĩoya rĩ, nduonekire, ũguo ti ũndũ atĩ wĩkĩkaga o mũthenya. Ndũmĩrĩri ĩyo wahetwo nĩ Ngai ũkinyerie andũ rĩ, nĩ wakinyirie kana bado? Bado ndirĩ ndakinyia, tondũ nĩ ndũmĩrĩri nditũ nawe Castro ũtangĩhota kũmĩkua, na nĩ ndũmĩrĩri ya bũrũri. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya mũtongoria wa bũrũri, Mheshimiwa Ruto na His Excellency Rigathĩ wa Gachagua, na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ nditũ mũno. Rĩu nĩ ihinda rĩigana atĩa wetereire nĩgetha ũkinyie ndũmĩrĩri ĩyo, kana nĩ ũramenya rĩu haha ona Rigathĩ nĩ onaga, ona president nĩ onaga, kana no ũmakinyĩrie haha? Haha ndingĩhota kũmakinyĩria tondũ nĩ ndũmĩrĩri ĩno nditũ, na nĩ ũndũ onawe nginya we ĩngĩkorwo ĩtarĩ kĩrĩa mbere ya rũmea bũrũri ũyũ wĩna mũtongoria, na ndingĩhota gũkitũrũra ndeto icio mbere ya andũ. Koguo ũngĩona kanya ga gũthiĩ wonane na president kana deputy wake nĩ ũkũhota kũmũkinyĩria ndũmĩrĩri tondũ nĩ yao? No hote kũmũkinyĩria tondũ ndũmĩrĩri ĩyo ndĩkĩrĩ nayo, na ti rĩa mbere ndũmĩrĩri ĩyo yokire hĩndĩ ya COVID, nĩguo yokire, no ngĩ assume, na assume nĩ tũthiaga kĩrĩma-inĩ kũhoya, ndageragia kũria mabishopu ngamũria haha rĩ hahana atĩa, na ona hĩndĩ ya gĩthurano bishopu nĩ andĩkire marũa na agĩtũma State House na magĩkĩrwo nginya mũhũri, na nĩ niĩ ndamwĩrĩte ũrĩa kũhana, no ndĩatakirwo serious. Koguo thĩna ũrĩa twĩnaguo ta rĩngĩ nĩ kũhũthia ndũmĩrĩri, kana nĩ kũhũthia ndũmĩrĩri, tondũ andũ marega gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno. Nĩ ndĩronire kwĩna mweri mũnene mũno ũkũratha ta riũa ũrĩa rĩrathaga mwena wa irathĩro, na ũgũkorwo hana ta ũgĩka ũrĩa ũtheri mũnene o ta mwaki, ũgũkorwo hana thakame. Andũ marega gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno tondũ nĩ ndũmĩrĩri ĩgiĩ bũrũri. Reke tũcoke haha kĩgogo gĩkĩ, hena ta ũguo ngugĩte hau kĩambĩrĩria, hena video ndĩronire ugĩte nĩ wona mbũri ĩraiyĩtwo, nĩ mbũri yaiyĩtwo kana gwathiĩte atĩa? Ĩyo ti mbũri yaiyĩtwo, nĩ mbũri ici cikoragwo rĩrĩ, nona andũ arĩa tũthuraga rĩ kũrĩa thirikari-inĩ rĩ, ndĩrerirwo ndĩ kũu gĩthaka, ndĩrerwo atĩ hena atongoria me thirikari-inĩ maraiya tũbũri twawa, na wona marega gũtũcokia, Ngai ti mũkenu. Wenda gũkũria atĩrĩrĩ, maita maingĩ nĩ tũiguaga ũhoro wĩgiĩ magogo rĩ, nĩ makoragwo makuruhanĩte na gĩkuũ. Hihi we rĩrĩa kĩgogo kĩu gĩokire ndwarĩ na nganja kana njika ya atĩ hihi nĩ ũhoro wa gĩkuũ ta rĩngĩ ndĩratũmĩrwo, hihi no ngue ta rĩngĩ ndiagũkinyia message ĩno kana? Rĩu rĩ ũngĩririkana hĩndĩ ya Elijah rĩ, Elijah nĩ atũmagĩrwo magogo kũrĩa werũ-inĩ na makamũtwarĩra nyama na akarĩa. The same case noguo Ngai aratũmire igogo rĩu tondũ hena ũru ũgwĩkĩka, wona ndũmĩrĩri ĩno ndĩnayo yarega gũkinyĩra mũtongoria wa bũrũri. Toguo ũrakĩigua mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na my brother haha after kuona video ĩra trend mũno kũrĩa TikTok ya kĩgogo ũrĩa kĩrathiĩ na mbere, na andũ nĩ marĩtie ũhoro wa kĩgogo gĩkĩ mũno. Ndiũĩ kana wanageria either gũkinyĩra president kana deputy wake nĩgetha message ĩyo ĩkorwo ĩgĩkinya, kana wetagĩrĩra atĩa kana wĩciragia atĩa? Kwa ihinda inene ngoretwo ngĩtũmĩra arĩa magĩkoragwo harĩa mbere wakwa, mabishofu, na ndũmĩrĩri ĩyo rĩ nĩ harakinyire handũ rĩu Ngai arona ndĩrakinywo kũringana na ũrĩa yagĩrĩire, rĩu andũmĩre niĩ personally hote kũmĩkinyĩria mũtongoria wa bũrũri. Arĩa nao marauga wĩ mũrogi ũngĩmera atĩa nĩgetha matige gũkũ mistake? Nĩ ũramenya nĩ mamenyerete mũno ũhoro wa nyamũ icio, ta rĩu kĩgogo nĩ kĩirũ na makauga nĩ ũhoro wa maroho na kĩ, ndiũĩ ũngĩmera atĩa? Niĩ ndereirwo kanitha-inĩ na ndĩ mũhonoku, na niĩ ndĩ Mũkenya na ndirĩ na religion ingiuga atĩ ndĩ mũgũkũ kana gũkũ, niĩ ndĩ wa kanitha ciothe cia Kenya,
ya ni hatire ndire mundu wa urogi kana murogi no nie ndi mundu muonoku ya ya aya nä tå kuonete kå rä a social media na nä wagä twä ra nä å koragwo na å horo wa kä kå hunjia na kä ndiå kana nä å hå thagä ra platforms icio cia social media gå kinyä ria andå horo nä hå thagä ra rä ngä na njä ra ya wini nä ngoretwo ngä ina though ndi ndagä a na chance ya gå thiä kå ruta nyä mbo nä å ndå wa kå nyitana haha na haha ya no nä njå ihinda rä roka nä må gå korwo rä ngä må kä igua nyä mbo ciakwa ndå kä mahe social media handles ciaku nä getha makimenye kå rä a mangä kuona niä kå rä a mangä nyona no manyonire kå u TikTok ndirä na social media ingä ngiuga no manyonire kå u ndä ta Moseboy 6 ya Moseboy 6 ngwä ciria tå kå rä kä rä ria hau ndiå kana wä na kä å ria kä ngä from background ya nduba yokire igucuna hihi iyo nayo yatumitwo kana yatumitwo yuke o ikuonererie kana urabata guthi gukinyia ndumiriri yo kana ndumiriri itakinyirie ri niwe riu yatumire ni gutumirwo warning ngorio niki tarakinyia message iyo ni ta kwirwo niki utarakinyia tondu ungitumwo ni Ngai ni ubatie gukinyia kiria we akwirite ukinyie ndumiriri ni ubatie kumikinyia gutiramakania ni atia no umikinyie na hihi tarigi wanaguuririo ukonio na ringi hena ihinda ubatie gukorwo by ihinda rina ni ubatie gukorwo kikinyia ndumiriri iyo na hihi angikorwo ni wanaguuririo ri niki hihi gigekika waga gukinyia ndumiriri iyo no kuoneke maundu moru nginya bata riu uguo raigua ngikwira ndumiriri iyo ibatie gukinyira mutongoria wa bururi ni ibatie ndimikinyie ona ihenya uria kungihoteteka tondu ndungihota kumenya uru ugoka ri kana ugakinya ri maundu mangi ni matingihota gupredictika no ni maundu me mbere na maundu tungihota kugiririria weho ni mauru no riu macio riu meho na ni ndiramenya ni mariku na ni ndimaigite niguo hote gukinyiria mutongoria wa bururi na nduretigira ta ringi ni urandire igukinyia ndumiriri iyo gukorwo kwina consequences iria cikugwa mwena waku we ni mwenyewe ni ndiretigira muno ni ndiretigira ya ni ndiretigira muno na waiga niugeretie ta ringi gukinyira atongoria acio through your bishop hihi we ikinya utakugerera ma bishop nduri kinya ringi woete we riu ni na ndi mundu wa kawaida ri o wa kawaida mundu wa Uber ri ni kinya riri kuingihota kuona ndo igwa kinya social media ni no TikTok ona ndiragire follower ngiri kenda oro riu so ni ndingirahotire gukinya hau tondu nawe mwenyewe ri ndigwiciria ni uri wakwiriria mutongoria wa bururi ya ngwiciria tukurikiria hau na ni njui ta ringi mutongoria ni akuona video ino tondu ni monaga Arigathi wa Gachagua na ta ringi ni makuigua hena ndumiriri iramakinyira ya haya ikaguo uguo makiuga mutongoria wa bururi ni njitagwo Moses Ngugi kana Musa na ndina ndumiriri yaku ndiraheirwo ni Ngai ndita munabii wa Ngai gukinyirie na no ngwihoe tu unjitikirie gukinyirie ndumiriri ino na Ngai muci wa matu iguru ni agukena ya wow wakiigua icio nä ciugo cia Musa na tukurikiria hau na nä twacokia ngatho muno nä gwĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ mwĩroreri wa Castro Media Nyarari ya Murang'a oro hamwe na Kĩhoreri Updates tugacokia ngatho angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ subscribe tugakuhoya ũrĩngĩ subscribe ũhinye notification bell nĩgetha tũgĩkĩra video njerũ ũkona video ĩyo nĩ twekĩra na ũgakorwo ũrĩ arĩa a mbere a kuona video icio Ngai akũrathime mũno makĩria nginya ihinda rĩu rĩngĩ tunawapenda sana bye bye.